Otoikaraga ni Nairobi. Neta guthaithana tukorwo tugithaithana. Reke Julia kiria kimwe ta mutanengera tetera mutigana Kamau Akangethe. Kwanyu ni ku guciarwo? Ni njiarirwo kundu gwitagwo Murang'a. Handu hetagwo Kiria-ini. Kiru location. Na kuu no kunjiarirwo na ngarererwo. Akicoka ngathoma ngathii Egerton University. Acoka thayuka Nairobi. Otoria ithuothe tuka matha. Kugo Nairobi ni kuigirira. Nairobi ni guka gwetha. Karibu sana. Asante sana kwendera hotani. Hena ciuria nyingi muno ciigie andu a kuma guku Nairobi. Na makiria CBD nimekwenda kumenya ni ati ungimateithia na ni mathina mariku guku Nairobi. Haro ni Kenyumira Kamau. Asante sana. Asante. Regio Joraga wa Githinji regio muno mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV haria hothe uri nitwingira thiini wa ithaa ria keri ria tabarira ya Inooro rucini haria tukurehagira ageni matiganite tukamoria ciuria tukaraniria nao tukigeria gucaria kihonia kia mathina mwanya mwanya maria tukoragwo namo muoroto uri gwaka matura maitu odumwe na bururi uyu witu rucini ruru tukwingira thiini wa itura ria Starehe. Mundu na ciria ati gwitagwo Starehe tondu Starehe ni nyingi kuo ni kwega gutire mathina. Acha gutire handu hatari mathina maho. Tuna muthuri gwitwo Simon Kamago oimite itura riri ria Starehe na ni agwitwira niki arenda na andu a itura ria Starehe. Simon Kamago geithika na karibu sana kwa Inooro TV. Thengio muno bwana Kamau. Ni ndakena muno. Anaenda kana ni gukuona. Asante sana. Ona gugucaria na gukuona no getekira guka ri ucio kiri horo mwega. Ni ngai mwega ndakena muno ni guka guku kwanyu nigetha twaranirie na andu aitu. Asante sana. Asante sana. Simon Kamago no. Simon Kamago ni muthuri na ndirakana ndikire mwanake munini ndi muthuri ndikire mukuru njiarirwo kundu gwitagwo Murang'a itura ritagwo Kiru kuria Kiria-ini kuu ni kunjiarirwo na ngarererwo na ngathoma ngathomera thukuru itagwo Kiru Secondary na ngacoka ngathii Egerton University na ndathomire githomo kia biacara ya kurima ngacoka ndarikia ngoka Nairobi otoria ari mutugo wa andu aitu gukaga Nairobi kumatha tondu guku tukagwetha na ngihuraga biacara guku Nairobi na ndi muteti ni ndwagirira ihoto cia huria biacara biacara iriku ni ndutaga biacara ya manyumba na biacara ya kwendia tiri kana ng'ondu metondu ndoka guku ndakorire papa gika uguo papa ni athuri aria mokite guku Nairobi matari na githomo makinyitana ni wigwa gukirwo kianda na kuria Nairobi ana kuria kianda netagwo Murang'a Dogo ndi group imwe ya andu acio a Murang'a Dogo na maithe maitu na maguka maitu maria mararera hau mbere nio mari mbere itu na tuoka twagikire uria mekaga. Thengio muno Simon Kamago muigana gutetera ahoria biacara kaya ahoria biacara na ifu makona mathina gutire kundu gutakoragwo na mathina na uhoro wa mani ati Nairobi mathina ni maingi tondu uria kwina opportunities nyingi no kwina mathina maingi. Nairobi ni mucio wa opportunities na tondu ni njikarangite guku miaka ta 15 almost 16 years na gikuyu kiwa gutinda wero ni kumenya koguo ni maundu maria tukoragwo namo tondu muhuri wa biacara maundu macio ndi moy mathina macio na ni maingi muno wa mbere ni ati environment ya kurera biacara especially Nairobi na kukianda turauga Nairobi ana kianda ni koragwo itari njega muno ni tondu kaingi na kaingi ni mune korana ni kuhinyanitwo muno taru kwina muhinyano munene muno wa ngari na andu na ugakora akoni environment ya legal uhoro wa license na ke bara cia kanjo na horia biacara na akoni uhoro wa kungania giko kire koragwo Nairobi na maundu maria mangi mothe magiagiria biacara igurike gata security issues ciothe koguo mathina ni maingi muno niguo thengio tondu mundu no cirie Nairobi gutire mathina maku nikuo kwi maingi ukira kuria kungi na wingi wa andu muhatikano giko na andu ciothe. That's true. Tereka turorerire uhoro wa onjuria aya a miariro ni metagwo hawkers aingi mari thiini wa mwena wa Starehe niguo thina ucio kuragwo rehetwo niki uhoro wa edia a miariro kana hawkers ni uhoro ndunambiririo mothi ni uhoro wa mbiririe tene muno no nginya turore uhoro ucio umite naku nigetha tuhote gwetha kihonia. Number 1 riria kahwa na macani no rimi ciagire uhoro wa faida kana uhoro wa mbeca anake ingi agwitu mwena tumaga irima-ini Murang'a Nyeri Nyandarua na kuria kungi moka guku gicuka ni tondu kahwa ni kagire mbeca andu aria mahandaga mahua ni magire mbeca na macani ni magire mbeca andu acio moka guku wira uria mambaga kuona ukoragwo uri wira wa kwendia tondu Nairobi ndunga utita gicagi mugunda wa Nairobi ni wa mahiga
gicagi ono nge akuruta wira muno no urithi mugunda ukahore kariu Nairobi ungehakumagara umathe ni ukuraria uri guka gukwira uri ukorwo very easy entry point kana hari andu maigagirira ni horo wa miariro kana horo wa hooking no horo cio andu aitu ni makiwikirire ni tondu opportunities nginya ingi cia mangi ni cikiagaga koguo mathina maingi maria andu acio macemanagia namo ni ati hooking ni irigo thini wa Nairobi bylaws citu kana mawatho maria mathondeketwo ni county assembly ya Nairobi na thirikari ya Nairobi yugaga hooking zirigo na riu hau niho thina ukoragwo muingi muno ni tondu muthenya uria waumira na kamurigo gaku kana kamwariro gaku urenda kwendia tushati kana urenda kwendia tuindo tungi hau na kemuthigari wa kanju okaga gukunyita na riu thina munene ni ati thigari cia kanju tikunyita na nyita na gacokaga bara na ni tondu ni njui ni gwangaga ni gukoragwo na bara nyingi muno na kuu Kianda River Road na Moi Avenue na kuna Tomboya na Ngara na nginya Uhuru Highway na bara icio ni kirigirira nginya gukua andu koguo kuri hindi turonaga thigari cia kanju githecana keitura tu na koguo mathina macio ni maingi muno muno kihonia kiha kia mathina macio kihonia kikwaraniria na andu aya metagwo hawkers na mundu wothe ureciria ati hawking ni guthira ndareciria ni tondu mathina ni kuongerereka marongerereka kahua gatiri gokira macani matiri mokira counties ni remetwo ni gwika maundu maria ciagiriirwo ni gwika koguo andu no maguthii na mbere na guka koguo mathina no maguthii na mbere na kuinga na hawker no igukorwo cigiuka Nairobi andu acio metagwo hawker ni magiro no komari organized na ni mari machiamani mao maikare thi na stakeholders matongoretio ni county government ya Nairobi nigetha magie na mitaratara miega ya muthenya no mware haha na wandu wa matuka merwo mahinge muthenya na wandu wa ngari merwo mutigoke barabara iyo muthenya no mwikiona no bare iyo ndiri hindi gathira iko county government kauna ati hawking ndigathira atiriri bona Kamagu niguo we muteteri wa andu othe a biacara boga ati andu a matuka no maerwo mahinge niguo muthenya ucio hawkers magetekerio haya mundu na nduka ri ni arita license nigetha aige nduka kabisa ena mbeca uthirite kare stock ni arihaga rent niguo ya nduka niguo hawker ndari na maundu macio wagicoka uge uyu ahinge nduka yake hawker aige indo ciake hau ati ni horo muhuthu ndauga stakeholders maguru guikara thi matongoretio ni county government na leadership ya Nairobi that is our MPs and our senator na andu aria angi othe mena interest for example andu acio makomborete matuka na andu aria mena manyumba ni tondu riri ciana ici ni citu anake anyaitu wona wa maigata barabara kia hinya bathi ya kuya na konyonga andu naku so which is more ni kikiritu muno bwana Kamau ni gwitikiria tuge ati county government no he andu aya karibit kana ka umere license muragata ya 10,000 mwaka no ni tondu ni kuri mithenya ta iri kana 3 thiini wa mweri turire handu angi mahore biashara guku no tumuheka waiver kanini ka license ta 1,000 kana 2,000 na kehoka akireka fi kanini nigetha agi compensate kuria kanjo kana county government igiteire iguru magoti mayo koguo it is easy andu acio mangihota guikara thi kihonia nigikuonekana no uria tuonete ni ati thirikari ya county na leadership ire ithu tuthurite ya Nairobi ndiri no horo cio thiini wa ngoro cio matire na anja ya mathina macio na andu acio reke ngwire tete ni gukena makenaga muno makirwa na kuguo uti mundu ungikena akendia ehugite ta thia uria thia rumaga ikina muka irore kana muruthi ni ukire mangienda kaundu organized na ni tuonete maundu macio mabũrũri maria mangi so no to get to compare kana to benchmarking na mabũrũri maria mangi makoretwo na issues cia hawking na cigatuika more organized na more formal na andu aingi magatuika involved haya na tondu ni gwathondekirwo thoko ri na Nairobi thoko ciimwe thoko ni nyingi matigithi kwenderia thoko-ini uhoro wa mani ati mundu wothe no uri tuge mari indo ciao na tiatendera mahura amwe ni arata ona ndi moragia no nginya uke biu wige indo murango-ini wa nduka ya mundu na kwina thoko uhoro wa mani ati ng'aragu iria mundu akoragwo nayo kana thina uria wina guo ndungikureka wage gwetha mbeca Nairobi gukirarira mundu wakwa thina wa irio no handu ha gukoma ni munene muno na thoko ciekuo no thoko citu ni cia mabũrũri ni ciaihurire muno ni tondu thoko imwe ta marigiti ciakitwo hindi ya mukoroni thoko icio ciakitwo na capacity ya andu ta 1,000 riu ta marigiti thoko ya marigiti haria twitaga Wakulima market ina andu ta 10,000 ungithi hau nginya muthenya maihuriririe nja na marori tondu na marori matirona gwa kuigana gwa kuikara ni tondu ka space karia gathondeketwo kari kandu anini wathie thoko iria ingi ta Nyau market ni kuguthwira guthwo yehere nigetha hakwa barabara wathie kuria kungita Karioko na kuria kungi koguo ni gukora spaces iria cia market ta thoko
nĩ cianyihire tondũ andũ no kuongerereka marongerereka every time thĩinĩ wa Nairobi na itanarĩkia hau njuge atĩ andũ aingĩ arĩa matiga mathukuru marĩkia ma colleges marĩkia secondary na kũrĩa kũngĩ andũ acio mokaga informal sector uhoro-inĩ wa biashara koguo uri makora marigiti umakore nyayo umakore kuria kũngĩ nyamake makore koguo wathie kugwako kwina muhihinyano muno koguo ri no uthire barabara niguo woguo atiriri Hawking ndiguthira ndiguthira wendia wa mĩarĩro ndũgũthira na andũ aya no promise na andũ no kuongerereka marongerereka o muthenya tondũ Nairobi yukaga andũ o muthenya niguo anga arĩa moka Nairobi nyingi ukira arĩa maumaga nĩ arĩa maingĩraga thĩinĩ wa Nairobi every year estimate nĩ 800 every year na arĩa maumaga nĩ anini mũno matigiti na 100 rĩu nĩgetha gũkona rĩera rĩega rĩa ũhũri wa biacara na bara ici cikoragwo kuo hĩndĩ ciothe ithire tondũ niĩ ndanaciona na kũrĩa Ngara harĩa hegwĩtwo Moi Avenue Kirinyaga Road na kuma tũraga ihenya ta thia ũgwĩkwo atĩa kindu kiria kia bata muno ni kugarurira utongoria especially utongoria wa county tondu maundu ma biashara kana maundu ma kuregulate biashara iria yothe rutagwo thiini wa county teno ya Nairobi mari moko-ini ma governor na county assembly no utongoria wa county na andu aria mari thiini wa county government matongoretio ni Evans Kidero governor witu uria ithuĩ twathurire matiri na itio kana matiramenya importance ya wira ucio wa biashara na nikio matari meta andu acio maikarania thĩ nĩ tondũ aiko mĩaka ĩna nĩ mĩthirure kana nĩ gũthira nĩ rathirire mĩaka ĩna kuma rĩrĩa twathurire thirikari icio ta thirikari ya county tutire twaigua invitation ya governor etete hawkers na ageta stakeholders arĩa ukai twethe kĩhonia nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe wĩna monopoly ya knowledge kana mũno gũtirĩ mũndũ ũmwe wĩna haja cia mathĩna maitũ mothe koguo no nginya tũikare ona twĩ governor na twĩ andũ arĩa no nginya tũmenye atĩ katiba ĩno nĩ ĩgwĩte kĩndũ gĩtagwo involvement ya public participation nĩgetha mũingĩ ũheane anja nĩ tondũ anja ciĩkuo nĩ direction kana nĩ leadership twagĩte harĩ ũndũ ũmwe itonaga ũgĩkĩka kaingĩ nĩguo Nairobi ĩno rĩ ina atongoria aingĩ mũno maragia rũthiomi rũu tũraria nĩguo no ndirĩ ndona meyumĩrĩtie gũtetera hawkers nĩkĩ ũgwĩciria gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ wa mbere nĩ atĩ mũndũ ndaheanaga kĩrĩa atarĩ nakĩo aigua gĩthũngũ kiugaga you can never give what you don't have atongoria aingĩ arĩa twathurire atongoria magĩtuĩka nĩ a kwĩyendera self seekers ndio rameyendera maundu mao enyewe koguo matiri no horo utongoria thĩinĩ wao koguo kiu nikio kigiria kinene muno arafu andu aya nĩ mamenyeranĩte muno na raia ukona mujumbe fulani na ikarire miaka 10 na kindu koguo gũtirĩ ũndũ makagia namba ithatũ nĩ atĩ thirikari ya county matongoretio nĩ governor nĩ makiusagwo nĩ magũraga andũ aitũ na ũgagĩthiĩ ũkaigua atĩ Jumaa andũ mathiaga kũrĩa gwa Kanjũ makoya kabasha ka brown mũndũ ũgagĩthiĩ nake mathĩna ma andũ aitũ magakĩhingĩrwo maitho koguo essentially nĩ kuga atĩ kwĩna corruption thĩinĩ wa leadership number 2 nĩ atĩ gũtirĩ na capacity thĩinĩ leaders arĩa twathurire matirĩ na capacity tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthurwo nĩ andũ ũmarĩrĩrie ũcoke ũtuĩke atĩ we ndũkaria ta rĩrĩa maroragwo hawkers ire senator wa Nairobi Mike Sonko kumĩra kuga andũ acio mathecwo rĩngĩ Nairobi ndĩgũikarĩka andu areitu na andu acio mauragagwo na itu wega kamau amwe ni andu njũĩ ta personal level tutorine na ukuria Ngara andu acio atongoria aria bathurite nĩ maregire kwaria ona rĩu matiaragia nĩ tondũ o mabenefitaga through the county government na koguo nĩ ngũria mũingĩ wa Nairobi ũrore wega wone andu acio MCAs na MPs aria matarakinyia kĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire especially gũtetera ihoto cia mũri wa biashara kahinda nĩ gokĩte na kahinda kau nĩ 2017 tũgarũrĩre haya thĩna ũngĩ ũkoragwo gũkũ Nairobi na ngiuga thĩna wa Nairobi ndiauga ona itũra rĩa kũrĩa Starehe nĩguo ũhoro wa gĩko tio gwathire atĩa ũhoro wa maĩ ũhoro wa mũhatĩkano wa ngari mathĩna macio mothe kwa maoni maku rĩ ona kũrwo nĩ wĩra wa thirikari ya county rĩ no andũ aitũ nĩ waingĩrĩ mangĩhũranwo naguo atĩa nĩ Kenya benjuge ũhoro wa gĩko harĩa gĩkinyĩte Nairobi ona hĩndĩ ya KANU tũtiakinyĩte nĩ tũronete gakuoka hĩndĩ ya thirikari ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki arĩ town clerk akĩruta wĩra ũtarĩ warutwo Nairobi agĩtheria Nairobi akĩhanda mĩtĩ nginya ona mũndũ akĩrirĩria gũtũra Nairobi nayo thirikari ĩyo hĩndĩ ĩyo central government ĩkĩeheria andũ arĩa othe matunyanaga thimũ mahuragia ibeti Nairobi koguo Nairobi ĩkĩnjiria kuona environment ya gũteithĩrĩria biashara na biashara iriũke no rĩrĩa county government ya Kidero na ingĩrĩ tũrambĩrĩirie kuona irĩma
cia igiko ukoni wathi roundabout ile haria ngaro na ukoni mana githon nirathondekirwo ni Equity Bank urathi au gakora kirima gitathiraga gia takataka na tikia muthenya umwe no ugani mundu rokire kudampo hau na ndana nyitu wathi nyama kimana kuria kungura koraga irima cia giko uguo no njuge ati kikonia kinene muno ni gucenjia leadership na mundu uria utindete wero niwe umenyaga niguo andu aitu ni ithui turathinika koguo ni twagirwo ni kuoya jukumu ya mbere ya gucenjia leadership ya Nairobi nigetha tuhote kugia na kikonia ni tondu nie no ndete muno na ndetaga muno nithia marendio-ini mativi-ini ni tukaga gukomaita maingi nithia kuria kungi nyandikaga magatheti-ini no agikorwo leadership ndiretikira guthikiriria maundu macio marererwo ni raia no githikiriria haria ballot-ini koguo no nginya tugarurire special leadership ya county governor no nginya akorwo ari mundu ungimenya na urahutio ni mathina ma mundu munini muri munini ukoragwo na kuthi tugarurire leadership ile ciongoria kio kino wagicokera maita maingi muno Simon Kamau tukugarurira twikire au matahana aria neho reke ngwire tutingikwa ngoro na tutikana kwa ngoro ni tondu wa bururi tukugarurira twikire au matarigira kabahasha furaini niguo ndauga tutingikwa ngoro ni tondu wa bururi uyu mundu ugwe tonde ndari Kimathi agikonda huranire na muthungu agikonda umirire kuga muthungu ainuke muthungu agituraga guko Matifa na Rufia agikorwo matiarire Moi ciaigana Moi agitura guko inagia gacogoma katiba iyo irarwirirwo kuru andu matiumire street-ini kumirwirira ndingionekete koguo tutingikwa ngoro ati ni tondu atongoria aria marikuo ni corrupt kana matiraruta wira tukiuga na ithu tutiguthurana kana tutikurehe andu angi ni tondu andu othe mahananaga aca beauty ya Kenya kimwe no nginya tuthie tukagarura ni tondu Moi wa Kibakirira ingirire for example arukirira agorania bururi uyu na turaga oro guku kuru tutitikiria gucenjia leadership tuge atiriri tugoikara pale na baba mimi ndio mama bururi iri ungire umuthi uguo no nginya tuthie tukagarura ni tondu na katiba ni gituhete watho ucio kana riwe yo kana kamwanya kau ga kugarura leadership nigetha tuone maumithio maingi na andu mari kwa ingi muno yumwe wao nawe ndirakiona ni umetosha ona ukiganite akugo andu me kwa ingi muno na tutingiuga ati tutikugarurira ni tondu andu aria mari kuo ni mafirite no hoya andu aitu tutikae gukua ngoro iguru ria utongoria wa bururi uyu na especially utongoria wa Nairobi thengio muno bwana Kamago na korwo auga nimetosha ni ndina kia ngogoyo thengio governor na kitu tikararanagiria ati muri turakararania nake niguo koguo ni wega ni kunia ndoci no ni ndi guku thengio wira-ini uyu starehe niku starehe ni gicigo kimwe kia Nairobi kiambiriirie kundu gwetagwo Pangani ward gathi uguo gathi kundu gwetagwo kiria Karioko kana Ziwani ward Karingo gwe ka CBD na Ngara acoka gathi kundu gwetagwo South B na Ladimawe koguo ni gicigo kiria tungiuga ni more central muno kana gi gatagati-ini muno thiini wa Nairobi koguo ingiuga starehe niyo headquarter ya Nairobi kana bururi uyu district tondu maundu maria mothe manene ta bunge na office of president maundu maria mothe ma wathani instrument cia wathani cikoragwo starehe ni kuri slums nyingi muno Waislamu nyingi muno ciragwo kitari marigu kuri South B especially ugithi mwena wa South B kwina Islamu nyingi muno na koguo tene kurakoragwo Mathare no Mathare ni arutire gicokio Mathare riu tugicorwo mwena wa South B na South B essentially party nene ni slums South B yathire ati gikorwo starehe tutimenya uria gwathire no reke tukiugiriria kamiti iria yathondeketwo ya kuiganania mihaka ndu no turagia na katiba njeru ya recommended South B icoke mwena wa starehe no ngwicira andu aria mari ku leadership hindi yo nimetigagira starehe I mean nimetigagira Mathare koguo ni tajire imwe yari ya kwethera handu mundu atoikaine o tore waigwa mbara cia Kamuthonda Micuki ukaigwa mundu ni aretiniria kanyamu gake handi atakuhurwo muno koguo ni woni wakwa ni ati South B yarehirwo on political grounds when I was starehe ni kwa wagwa Nairobi mugunda wa mahiga niguo ni kuri ene kana ni akombori ni kuri ene ugigutikiria ene niki Nairobi no kiuge ona nyumba ino ndikire namwe niguo no aria maikaraga kuo ri ndu wa ukombora kana guikaraga
broti icio tuonaga cikaraga ene hacoka nĩ oki. Of course andũ arĩa aingĩ mũno nĩ andũ a gũkombora nĩ tondũ ũngĩkorwo na broti ya ngoroba 5 kana 10 ũngĩikara o karumu kamwe koguo essentially Starehe nĩ akombori na nĩ waingĩ no mũno Starehe andũ moka kuona biacara na gũthoma nĩ tondũ ũngĩrora ta University of Nairobi party ĩrĩa nene Starehe koguo na university iria ingĩ ciothe gũtirĩ ta na campus thĩinĩ wa Starehe ũngĩrora ta hwaĩ-inĩ gũkiumerwo hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa igĩrĩ nĩ ũgũkora Nairobi ĩna na kena irĩtu anini mũno koguo Starehe nĩ akombori na ona ahũri a biacara mũno na arutwo rĩu nyuĩ mũrĩ ta ateti-rĩ mũhotaga atĩa kwaranĩria na kũgĩa na arũmĩrĩri kuma kũrĩ akombori na mũkombori no athame na athiĩ kũndũ kũngĩ hĩndĩ o yothe ta rĩu no ngorwo ũmũthĩ ngomborete Starehe nĩguo ũke ũthaithe ke nduĩke mũbuasi waku nduĩke mũrũmĩrĩri waku gwikinya Januari nĩ thamĩire Kasarani gwikinya mweri wena nĩ thamĩire Roysambu mũhotaga nĩ ũhoro mũhũthũ mũno njugire haha gũtinda werũ nĩ kũmenya ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩikara handũ mũno nĩ ũgĩaga na ũgĩ wa andũ acio maikaraga kũ na reke ngwĩre ona mũndũ athama ta rĩu niĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩraikaraga Buruburu ndirathamĩra Thika Road kura yakwa yarĩ wa Starehe na andũ arĩa maikagia kura Starehe aingĩ ao makoragwo Kayole aingĩ ao makoragwo Gĩthũrai na kũrĩa kũngĩ ona nĩkuo makoragwo makĩruta wĩra Gĩthũrai nĩ tondũ andũ aingĩ especially andũ arĩa maumĩte mwena wa Murang'a na Nyeri moka Nairobi meragwo moere kura Starehe koguo nĩ ũgũkora andũ aingĩ tondũ andũ aikia kura Starehe nĩ 150 na constituency nyingĩ ũrathiĩ ũgakora ciana 40,000 koguo no andũ acio ti atĩ maraikara Starehe aca Starehe ndũngiuga atĩ mũndũ ũrĩa gũikĩria kura atĩ araikara kũ aca ona nĩ ũgũthiĩ Kitusuru ũgakora mũndũ wa Starehe koguo nĩ interest andũ aingĩ arĩa maikagia kura kũrangĩra mawĩra mao tondũ andũ acio aingĩ makorwo na mawĩra wathire atĩa Starehe ĩgĩtwo Murang'a ndogo nĩ history nene mũno na nĩ ngwĩciria nĩ wĩiguĩte ũhoro wa andũ arĩa maumire Murang'a matongoretio nĩ andũ a Rwathia na andũ a kũndũ gwĩtagwo Kiru na magĩũka Nairobi na mokire mbere ya wĩyathi makĩanjĩrĩria kũgũra tũnyũmba na kũnyita na gũthondeka tũbiacara tũnini na ũhoro ũcio nĩ wa mũndũ oka agucagia andũ ao na rĩu ũngĩthiĩ andũ arĩa mahũraga iratũ rangi ũgũkora aingĩ ao maumĩte matũra mamwe nĩ tondũ mũndũ wa mbere kana andũ a mbere kũhũra iratũ rangi maumĩte handũ fulani ũgathiĩ ũgakora ta rĩu mũthĩ taxi biacara ya taxi andũ arĩa mahũraga taxi maumĩte matũra merĩ kana matatũ thĩinĩ wa Murang'a aingĩ ao almost 90% nĩ tondũ andũ a mbere kũruta wĩra ũcio marĩ aku tondũ andũ mathiaga magucanĩtie koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ Starehe yagĩire na andũ aingĩ a Murang'a kana a Central Kenya nĩ tondũ wa andũ arĩa mambĩrĩirie andũ arĩa mokire gũkũ aingĩ our fathers acio makoretwo magĩte nĩ maumĩte na kuo na nĩ magucĩrĩirie andũ na nĩ mekire wega mũno a baba acio tondũ ũrĩa wokire akiona akigĩra ũngĩ makĩgĩrana magĩgĩũka ũmũthĩ nĩ magĩranaga bado kana rĩu nĩ mũndũ ehang'ĩre rĩu ũhoro ũcio nĩ wathirire unfortunately nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ magarũrũkire rĩu nyama ndĩranagĩrwo rĩu gũtirĩ mũndũ wĩranagĩra nyama mũndũ agucagia aroretie mwena wake wendo ũcio nĩ wathirire na ngurubu icio ona itarakoragwo kuo cia andũ a Murang'a na kũrĩa kũngĩ nĩ ciathirĩte nĩ tondũ nguru ĩrĩa yacinyitithanagia nĩ aciari aitũ na aciari aitũ hakuhĩ othe nĩ mathirire arĩa mambĩrĩirie biacara icio hakuhĩ othe nĩ mathirĩte nĩ andũ anini mũno matigarĩte koguo rĩu mũndũ ahũragia mwena wake arabu nĩ gwakĩgĩire gĩthomo teni andũ mokaga kũhũra biacara tu Nairobi no rĩu andũ nĩ mokaga maũndũ mangĩ ta gũthoma na gũgĩka biacara ingĩ cia mĩthemba ĩngĩ tiga iria traditional ciarĩ ciana kũrĩa kĩanda kwendia spare kwendia nyama kwendia matuka rĩu ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte ũkĩgarũrũkaga mũno koguo ũmũthĩ andũ matigĩranaga no ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ aitũ arĩa maumĩte kĩrĩma-inĩ Nyeri Murang'a na Laikipia na kũrĩa kũngĩ no aingĩ gũkũ Nairobi koguo nĩ tondũ essentially nĩ mateithanagia ũhoro wa ma nĩ atĩ ũngĩrora leadership ya Starehe mĩaka ĩyo yothe ĩthuragwo andũ a mwena wa irĩma-inĩ koguo andũ nĩ mateithanagia na ndigũa matiteithanagia no nĩ atĩ trust ĩyo yarĩ kuo nĩ ĩthiĩte thirĩte nĩ tondũ andũ nĩ makiũhĩgire makĩhingũra kabiacara na mũndũ ũcio agagĩkora ndarĩ ho na ũhoro ũcio to Nairobi rĩngĩtuga nĩ bũrũri wothe nĩ harĩa bũrũri ũkinyĩguo rĩu ũrenda atĩ na itũra rĩa Starehe tũrenda kũgarũrĩra tugire kĩrĩro kĩnene gĩa Starehe nĩ ahũri a biacara maheo kanya ga kũhũra biacara nĩ tondũ nĩkĩo tumaga mũciĩ nĩkĩo tumaga matũra-inĩ maingĩ different tũgoka Nairobi koguo niĩ woni wakwa kana kĩoneki gĩakwa igũrũ rĩa Starehe nĩ atĩ andũ metĩkĩrio mahũre biacara Jim Nambaro orokire mũthenya ũngĩ wa campaign Nairobi MP akĩenda gĩtĩ gĩa Starehe MP akiuga let the people trade
na ni tondu tumite itura rimwe na Jimu na Baru ndacokera uguo ngauga let the people hustle reke andũ a Nairobi metĩkĩrio hustle ciao mahewe environment ya kũruta biashara nĩ tondu andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ me Nairobi na mahũraga biashara na in fact economy ya Kenya today Bwana Kamau edependaga to a large extent 60% na informal sector. Koguo informal sector kana kuria tutindaga tuge Nairobi ya Kenya kana murimi munini ne akubatara gwicirio muno ukiuria ciritio muthe na ni kiu nikio kionekea kwa kile muno. Number 1 duke mugambo wa huria biashara ici nigetha magena mundu ungimaririria ni tondu andu aria twathurire ni makomire na andu anstarehe ni marakĩnjirĩte tugure miringiti tumahe magithio na mbere na gukoma ni tondu ndungiukiria mundu uria witoro namba 2 ni ati tuhe anake itu mieke ya gukurakura na niguo twitaga empowerment twote ku empower anake itu ni tondu athuri acio akuru ni mathite meherete bũrũri ũtigirwo mbeũ njĩthĩ no wathi harĩ igũrũ leadership ũgakora nĩ athuri acio koguo nĩ tũkũbatara andũ arĩa nini kana mbeũ njĩthĩ mahe opportunity na mieke ya gũkũrakũra nĩgetha onao mahote ku exercise leadership qualities iria menacio nĩgetha mahote gũteithia mũingĩ at the end of the day mũndũ wĩtagwo mũtongoria etagwo mutongoria ni tondu ni atongoria andu na ni tondu ni arateithĩrĩria gũsolve mathĩna ma andũ angĩkorwo ndagwĩka ũguo nĩ hera benchmark ni ya gũtwo mutongoria rĩu no agĩtirwo mũteti kana agĩtwo mũkora ukiuga ũguo rĩ wĩna bara na andũ arĩa akũrũ ndirĩ na bara na andũ akũrũ nĩ tondu onani no ndĩrakũra onani andũ me thutha wakwa maranjĩra ndĩ mũkũrũ bara ĩrĩa ndĩ nayo nĩ atĩ nĩ tũkũbatara kũgarũrĩra andũ akũrũ nĩ ega mũno onani maitũ nĩ mũkũrũ ona baba ona acio amwe marĩ kũu nĩ ma baba na tũtingĩkĩmate no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marĩ kũu century ĩno kana kahinda-inĩ gaka tũrĩ nĩ marabatara kũgarũrĩrwo nĩ tondu ta rĩu thaa ici kũrĩ mũndũ ũngĩnengera nginya thimũ ta ĩno ũmwĩre no ahũre biacara haha thimũ-inĩ akwĩre ndaraigua ũhoro ta ũcio niĩ thimũ yakwa nĩ yakũrĩcivũ na gũkol no ũhoro wa ma nĩ atĩ biacara iria cia goro na ciĩna ngogoyo nene mũno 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 irahũrĩrwo thimũ-inĩ SportPesa maũndũ macio marĩa maratani economy ya bũrũri ũyũ for example ũngĩrora mbeca nyingĩ mũno cia ithuĩ tũratwaragana gũkũ tũciraumaga kahũa-inĩ macanini ũmũthĩ SportPesa one day ĩna turnover almost equal ya mbeca iria ciothe ciumaga mwaka mũgima kahũa-inĩ macanini koguo nĩ tũgũbatara mũndũ wa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ waingĩ mathiĩte up to probably 70% no andũ arĩa anini marĩ bũrũri-inĩ na ndũngĩkiuga andũ acio anini matirĩ na maũndũ unique ũguo nĩ kũbatara mũndũ ũngĩma-understand mũndũ ũngĩmacarĩria mawĩra no nao maikarĩte ũguo macarĩrio mawĩra matingĩikara ũguo mũndũ wothe mũgĩkũyũ nĩ mwĩyetheri mũndũ wothe endaga kũnyitwo guoko kĩrĩa tũrenda nĩ mũndũ ũngĩhota kũnyita andũ guoko na mũndũ ũngĩthiĩ level ya andũ acio mũndũ ũmwe wĩna mathĩna ta andũ acio ũngĩmanyita guoko amatware na hau mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thietherwo wĩra wĩra ũngĩkiuma kwa gwetherwo haya wega ũrenda gĩtĩ kĩa mbunge gĩa itũra rĩa Starehe Bwana Kamangũ wewe wĩna ngũrani ĩrĩkũ na arĩa manakorwo kuo kana arĩa meku nene mũno ngũrani yakwa na andũ acio nĩ ta thĩ na igũrũ number 1 ndakwĩra nĩ thomete na niĩ gĩthomo gĩakwa nginya university maratathi makwa ti makũiya nĩ tũiguĩte andũ aingĩ mũno to Starehe nĩ tũiguĩte andũ aingĩ mũno atongoria matarĩ athomu koguo niĩ gatagatĩ-inĩ gakwa na andũ arĩa manakorwo kuo kana andũ arĩa marĩ kuo ngũrani yakwa nĩ ta thĩ na igũrũ ũhoro wa gĩthomo number 2 ũhoro wa understand issues iria ithũrũrũkĩirie andũ aitũ especially ahũri a biacara issues icio tondu niĩ ngoretwo ngĩhũra biacara mĩaka 15 na kũu kĩanda ndauma university niĩ ndiathire gwetha wĩra wa kwandĩkwo rĩrĩa twĩtaga white collar job kana wĩra ta ũyũ wa kwandĩkwo kũndũ ta gũkũ niĩ ndathire na kũu koguo maũndũ marĩa andũ acio mageragĩra o mũthenya nĩ ndĩmoĩ na koguo niĩ kĩoneki kĩnene ndĩ nakĩo nĩ gĩa kũgeria kũrehe mathĩna macio mbere ya raia nĩgetha tũmasolve nĩ tondũ tũngĩhota kũrehe andũ othe aitũ metha-inĩ no tũgarũre maũndũ maitũ maingĩ mũno koguo ndĩna ngũrani nene mũno haya thank you we wa kĩama kĩrĩkũ ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee na nĩkuo ndĩrethera ũtongoria nakĩo nĩkĩ nĩ tondũ kũu nĩkuo ndĩraigua njiganĩire number 1 mũndũ wothe athiaga kũrĩa andũ ao na Chinua Achebe augire mũndũ wothe ũreganaga na rũrĩrĩ rwake akoragwo arĩ rusa rũrĩrĩ rwitũ tũrarĩa rũthiomi rũrũ almost man by man kana andũ othe twĩ Jubilee koguo ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩgĩthiĩ kĩama kĩngĩ gwetha gĩturwa na andũ arĩa matindaga Starehe nĩ a Jubilee ingĩgĩthiĩ gwetha ngoro ndĩrenda gũtongoria ingĩgĩthiĩ gwetha ngoro ndĩrenda gũtongoria haya wauga andũ othe nĩ a Jubilee hakuhĩ andũ othe nĩ a Jubilee koguo na arĩa mararũgama aingĩ ao megũkorwo marĩ Jubilee nĩguo gũgekwo kĩndũ gĩtagwo nominations nĩguo
uguciona atia Ligu hau niho harainirwo ni mundu handu haria he mwana kä rainire karwimbo rauga ndaririkana handu hau riu handu hau muteti wothe niho hamuticaga nomination ni tondu number 1 andu aingi bwana Kamau ni marigire kumegera nomination ni tondu magivete up leadership ria koragwo kuo na koguo essentially Jubilee wirore na guo muritu number 1 ni wakwira andu maumire mathi magaikie kura nomination number 2 ni gwitikira nomination na president ne wete ogwo na deputy wake ati nomination niga korwo ide free and fair kana shina wagirire ku na niga korwo shina ihoto ati mundu ria wothe ukendo ni muingi ndaga short change kogu hau no hena nditi tondu turaigwa ni IBC goka no gugikinyira hindi ni kairwo githurano na muteti atete na homoragira ati ndairwo siginya hindi ni ciairwo no tutagitiki uthigithie kumana wa ODM no gugikinya hindi ni ciathurano na njira ya ugirire kuna kihoto mundu uri ukaheo tigiti ona gikoto ni njwinini andu cia giothe makanyita mbaru no ria gugikinya unlikely event ati he mundu ungi waheo mundu ucio niwe tukanyita mbaru ni tondu muingi uri kwaria no cio ngikiaria against muingi hengi muno twambe tuhumukero hanini twina Simon Kamago aumite itura ria Starehe guku county ya Nairobi turarwa maundu matiganite megiä uteti no tongoria guku Nairobi tukihumuka ngicokereria ngukorwo ngirora maoni manyu na kana ciuria mutumite kuria kwa Njoroge wa Githĩnji na kwa @Kamaus Kang'ethe mutongoria kuda kahua na ni haha ri muthu thondeketwo muno gathubu no karia kangoko ya kienyeji thenge muno akana ga Filipino turaga o haria aumireire otore orona maundu maitu ni macenjetie onaguo no gutucenjetie mirugire-ini maundu mathi magiukaga mega na tugakorwo turathondeka irio cia mwanya biu irio tabarire biu ni wega uthie na mbere kuona tabarira ya irio twongereri tondu haha niho turagufundithia maingi megie ugima wa mwiri na irio ngikorwo kire nigetha wongerere hinya ucio wa mwiri na wongerere na njira njega na maida maria mundu atigwo ni muthuri ni akoragwo ari horo muritu muno tondu ndukoragwo kimenya ni umurata ni waku hindi iyo tondu ukoragwo wi mundu mutukanire ureri-ini wa ciana maundu meguthi macenjetie ringi mwana uyu arathomagira thukuru njega muciari uyu watigwo wikari akorwo ndari na uhoti wa kurera mwana ucio maisha ma mwana uyu no kinya macenjie ni uhoro muritu tomwona ona muthuri ona ni mariagwo mekwanjiriria ha kameko mubengia nyumba karigwo ekwanjiriria ona ni challenges cia mithemba yothe tondu ni makome na that attachment makome hamwe na mutumia na niehera Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere na ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Simon Kamago na wa kuma Starehe constituency Nairobi county ciũria nĩ nyingĩ ona mawoni maingĩ mũno mũtũmĩte gũkũ page-inĩ ya Njoroge wa Githĩnji he mũndũ ũrauga etagwo Zachary Maina anjĩra ngũgeithie na anjũria kĩũria no nĩ ndingĩmũcokeria gĩkĩ atĩ nĩ ũĩ ngoragwo ndĩ concerned na kura cia presidency arĩa marathamia aiki a kura kuma icagi-inĩ ni makanio. My concern is magashidwo nominations ni magatwara andũ acio magathuria president. Ayo ni Zachary Maina
kiuria kiu ni akona ureke njokie no njokerie Zakari murende ndio muno na ndagetheka bwana Zakari Maina iyo ni concern nene muno especially ithu turi andu a Jubilee ni tuonete andu aingi muno magethie na kuishagini wetha andu na tukaigwa andu akia ne monerwo moke na gukumoe kura nigetha tukoe giti kia gavana no hau naho ne haria heragwo catch 22 ni ati uhoro ucio mundu tani ingihotwo kana mundu ungihotwo thiini wa nomination andu aria arehete tutire na system ta Jubilee ya gukahota kumakinyira kumarehe Nairobi koguo hau no twikarange na maundu maitu na ni no njitikanie na Zakari tugikia tungienda thiini wa Jubilee ni tugie na consultation andu aria othe mararugama na andu aria othe mari itine tha ici through kiria party leader witu tuikare thi especially Nairobi nigetha o mundu aneane list yake kiama-ini andu anini ndutite hana na hana ndemerete moke na ndima sponsor in one way or the other kana mokite kundeithiriria kwite kambu ya Nairobi ingigakorwo itariho andu aya ni methu ni tondu andu aingi matigoka wahotwo nomination andu aingi aria mokite gukuthairira matigoka na koguo hau hena kaundu ga kubatara further debate. Thank you muno bona Kamangu he kiuria ndirenda kuria na mundekerene tondu wa mawatho momemerekia uria ngoria kiuria giki tondu ni reta mumemerekia ndingihota gucoka mwena uri ndugituka partisan hari undu muroiga towe andu aingi ati marenda governor akorwo mundu witu governor wa Nairobi twenda akorwo mundu witu mundu witu uyu no mundu witu ni kuga mundu wa Jubilee ti necessarily mundu wa urari rudhiomi ruru turaria ni mundu wa Jubilee ni tondu gutiri hindi tungikorwo ni turoya giti kia president na tukagia na kura nyingi muno bururi-ini na gatita ka gavana wa Nairobi na Nairobi gwithire niho gikonyo kia bururi uyu gutiri hindi president angikorwo ikarire haria iguru na gavana uyu wi hathi angiuga ndagwathikira president ni kwaiganira aca uguo mundu witu ni mundu wa Jubilee na mundu uria ugathurwo ni andu aikaria Nairobi ni tondu ithu tuikaraga guku ri ni tuwi the right choice kana mundu uria mwega wagirire giti kia gavana uguo mundu witu ni kuga ni mundu wa Jubilee ti kuga atiri mugikuyu aya thengio ndakurigo tondu he mundu urenda kumenya atiriri andu aitu ri mai tuteithĩtie atia niguo na turaigwo o mbeca ikirio andu aitu matuteithĩtie na maundu maingi aria mĩtĩ-inĩ ni matuteithagia na no mbeca irario ni matuteithagia reke ngwire number 1 tutirihiri tukiuga andu aitu matiratuteithia ni tondu kuri ona tumaundu tunini makinyitagirira mbeca icio irario na imwe ni andu gwetherera maretherera no tohoro wa ministry ya health gutiri mundu roko akauga ici iria ndi no gutuhuka andu maratuhuka matongoretio ni muteti Njorua uri uturaga gwagite kia president wetagwo Raila no gutuhuka maratuhuka nigetha magure thirikari na mwoni wakwa ni ati andu aitu hari ndi matatuteithĩtie ni gukorwo makihota gu counter opposition ni tondu andu aria twatwarire bunge especially ni quality yao ithi hanini ukigerekania na andu aria me mung'ethaniro koguo ukona mung'ethaniro taguo setaga pace ya politics na agenda cia bururi uyu koguo andu aitu ni makwenda magucie thogithi na hope ati andu aitu matire involved graft iria ciriko kana iria ciratuka cigikorwo kuo ta cia NYS na iria ingi na gugikinyirira hindi iyo munene wa bururi uyu ena watho wa kuoha andu kumatwara magoti-ini nigetha mohwo na ningumucokeria ngatho ni tondu ni ararekereirie andu aingi nigetha kugie na nafasi njiganu ya kuoha atongoria aria magikorwo ni marekwirwo kana ni makupruvwo ni magoti gukorwo ni marite indo cia muingi kana guthukagia indo cia muingi koguo andu aitu ni maratuteithia tutingikwa ngoro niguo njugire no tongoria na tungikinyirira hindi andu acio matirakinya kwango kiria tukwenda katiba iyo no iratuhe window ya kugamia keta no kaitwethe tuwe stock yo tongoria nigetha tugarurire mbeuti ya Kenya kimwe niki tumaga andu a Jubilee mukane thakame miromo esa tutikanaga tugigikana atia niri kuyo miromo ni utarakiona ndina kindu miromo bwana kama niki ndi thakame ri kuyagia miromo tutikanaga tutingikana tondu uhoro wa ma ni wario ni wama ni kuri uteti na ni kuri uhoro wa ma koguo hindi uteti teno andu aingi no nyende mamenye handu hothe mari ati mung'ethaniro kana mundu wothe uretha giti agie gwetha matuhu maria mangihota kuguithia andu aria marite-ini koguo andu aitu ni ogi riu ni mathomete na Mukenya ni mugi ni aramenya kana uhoro ni wama kana wa maheni kiria ingiuria ni thirikari especially andu aria tukihete mawira magerie ku explain andu aitu na maheane relevant information na timely nigetha andu aitu ri mahe uhoro wa maheni ri makauga tukiri no uhoro wa mwena uyu ndenda kuthira cio cia andu aitu
andå aitå nä acio maratåthikithia na rå thiomi rå rä acio maroria atä rä andå aitå matåteithagia atä mũingĩ ũrĩa ithuĩ tũretia kura nĩ tondũ mũndũ wothe mũtongoria nĩ kũrĩ kũrĩa athiaga political base yake gwĩtia kura nĩ tondũ ndĩngĩgĩthiĩ gĩthumo gwĩtia kura ũmũthĩ koguo andũ aitũ ndĩramĩini andũ a irĩma-inĩ andũ arĩa tumĩte irĩma-inĩ andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ andũ arĩa ũmũthĩ mahingũrĩire Inooro andũ arĩa mateithĩkĩte atĩa na Jubilee mateithĩkĩte mũno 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 ugenda gucokia kiuria kiure bwana maundu maingi Nairobi Jubilee teithĩtie Nairobi take Jubilee take rĩo yathanaga Nairobi yathagwo nĩ konde ithuĩ tũgũne gũkorwo ithuĩ thĩinĩ wa Nairobi tũkorwo opposition niĩ ta nĩ Raila wa Nairobi nĩ tondũ nĩ mũnene wa opposition nĩ Nairobi tondũ andũ arĩa twakire mawĩra macio nĩ mekire atĩa ithuĩ Nairobi tũkoragwo tũrĩ opposition-inĩ nĩ gũkosoa thirikari yaku no tũtingiuga atĩ thirikari tũteithĩtie andũ arĩa na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ andũ arĩa marokire ica ikuhĩ ithuĩ twarĩ ku hĩndĩ ya Moi ũguo ũngĩtwĩra tũteithĩkĩte nĩ tũĩ nĩ kuuga atĩ thirikari ĩrĩa nene harĩ igũrũ nĩ yakĩte mabarabara kwĩ maũndũ maingĩ mũndũ matahingĩte no maũndũ marĩa mothe twĩriragĩria thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na thirikari ya Jubilee tikũrĩkia ĩrarĩkia project cia Moi wa Kibaki he yao mokĩte nayo thirikari project icio citiarĩ cia Moi wa Kibaki no gũkosoe project nyingĩ cia conservative before for example bypasses ũngĩthiĩ mĩena ya bypass barabara icio ciarutirwo 1960s koguo ti Moi wa Kibaki wega atĩa Moi wa Kibaki kĩrĩa eka nĩ ku accelerate na kũmwagĩka planning agacoka execution agagĩtigĩra mũndũ ũgwĩtwo Jubilee ona thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩkiuma nĩ ĩgatiga mawĩra mangĩ marutwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩgeka haya he mũndũ watũma kĩũria haha arenda kũmenya ũhoro wa rĩrĩ nĩũrona kĩrĩa Jubilee tegahotana tegacoka wathani-inĩ waririkana ũrĩa mũng'ethanĩro wothe macokanĩrĩire muoroto ũrĩ kweheria President Uhuru ti kũmenya ndĩramenya nĩ njũĩ na nĩ na mwĩhoko mũnene mũno na nĩ ndeka mathabu harĩa njikaraga thĩ ndirona kĩndũ gĩgĩtũma kĩ wa mbere na andũ aitũ manjĩtĩkĩria thiĩ that direction nĩ atĩ kũrĩ iria ciaikĩtwo 2013 mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ na 6.2 million mũtongoria wa mũng'ethanĩro arĩ na 5.3 mũndũ ũrĩa wĩongereire mũng'ethanĩro-inĩ ũcio no mũndũ ũmwe ũretwo Musalia Mudavadi arĩ na kura ngiri magana matatũ cionganĩrĩire yoga 5.6 ona matikinyĩte iria ithuĩ twarĩ nacio na citũ no kuongerereka ona cio irakĩongerereka koguo ona tũngiuga margin ĩkarĩmĩni ũrĩa yarĩ nĩ tondũ unfortunately ũikia wa kura ũkoragwo ũrĩ ũbũndĩte ũkabira ugathi ugakora kabira fulani iraikĩria mũndũ ũyũ kabira fulani iraikĩria mũndũ koguo ugakora rũrĩrĩ rwitũ ta Gĩkũyũ twaikĩirie almost 100% twaikĩirie Uhuru wakora rũrĩrĩ rwa Jaruo maikĩirie Raila koguo ndarora numbers ciranyonia ithuĩ nĩ tũingĩrĩte ũkabira ũyũ nũteithagia nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mĩaka ĩyo tũkoretwo twĩ na Uhuru mĩaka 50 na kĩndũ toguo no gũkorwo tũthondekete njĩra nene mũno ya gũkauma kũu na reke ngwĩre anake arĩa anini marĩkũ rĩu ona matiaragia Gĩkũyũ tanu ciana ciakwa niĩ ngũranĩte guo kabi ndũngĩmeta Gĩkũyũ ndũngĩmeta ũkabi matiũĩ ũkabi matiũĩ Gĩkũyũ moĩ kĩ Nairobi maragia Gĩthweri andũ acio ni a Kenya ona wajira hii lugha mnaongea hapa ni gani sisi hatuelewi koguo ũkabira ũcio ndũteithagia na twagĩrĩirwo atongoria a bũrũri ũyũ tũnyitane nĩgetha tũkaũnĩra nĩ tondũ kĩhumo kĩa mathĩna marĩa maingĩ tũkoragwo namo ta mĩtuthũkanio ya mbara na kĩ yumaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wa ũkabira koguo ndũteithagia ona hanini no unfortunately rĩrĩ nĩ ũkoragwo kuo no ũkabira ũrĩ magĩrwo ukaheo maĩ na ũgekĩrwo thumu nĩ ateti na nĩkĩo twarehire commission ĩtagwo National Cohesion and Integration Commission ya kũgeria gũteithĩrĩria thirikari na gũteithĩrĩria mũingĩ wa Kenya kũhũrana na ũhoro ũcio wa ũkabira koguo haya thengio hena mũndũ ũretwo Karanja kuma Starehe ũhoro wa mũhatĩkano wa mĩtoka andũ nĩ mateaga mathaa maingĩ mũno Nairobi na magathi hathara nyingĩ mũno nĩ mũhatĩkano wa ngari na ũingĩ wa ngari na mũno nginya andũ ya matatũ ũngiuga atĩ igũrũ rĩngĩendete wewe Karanja thengio ũhoro wa mane atĩ Nairobi thaa ici ũngĩenda kũingĩra no wethire either chopper na gĩkota na chopper ũgethe boda nĩ tondũ any other way kũgeria kũingĩra Nairobi no ikare nginya mathaa matano kana mathaa matatũ tũtarĩ ũingĩra Nairobi mũndũ no ume Mombasa okay nginya Mombasa road ha Nyayo Stadium au kore hau we umire Thika ndorega ingĩra Nairobi na kĩumire o Mombasa ũhoro wa ma Kidero nĩ atũfĩrĩte mũno na thirikari ya county
ya Nairobi ni toro niyo ina mandate thini wa katiba ya ku manage transport issues cia Nairobi ni tufirite toro ne ndirie marima mothe andu acio othe mendeirio aingĩ ni andu aya mararia rũthiomi rũrũ ni guhura marahura biashara na no tuthaithe thirikari yo iri consider wa mbere ya mbere rugamie kwendia marima toro no irathi na mbere na kwendia marima macio number 2 ite andu acio na stakeholders othe maikarethi tumenye uria ngari ici ikihirio Nairobi especially kumethera stage kundu kungi ta Ngara Muthurwa na kundu kungi matũra marigicĩirie ta Westland gwithwo mĩgũnda kũrĩa ngari cia matatũ ingĩrũgamaga nĩgetha cihere Nairobi otherwise ona mĩrutĩre ya biacara na kũrĩa Kenya nĩ yathirire andũ matihũraga biacara nĩ tondũ ngari cipakagwo cia matatũ ipakagwo nginya pavement igũrũ citũraga kũu cihũraga ndogo na music cikuagira barabara gatagatĩ na mandate ya decongest Nairobi ĩmoko-inĩ ma Kidero na nĩ afirite terribly wauga atĩ acarie mĩgũnda yathirire aca ti mĩthiru ũngĩthiĩ Ngara kwĩ mũgũnda wĩtagwo wa reri na nĩ mũgũnda wa ĩka 40 nĩ mũgũnda ingĩhope thirikari ya county ĩngĩaria na thirikari nene na andũ arĩa ene mũgũnda ũcio na kwĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ona kũndũ kũingĩ ona wathiĩ nĩ gũkora icunjĩ cia mĩgũnda ĩtarĩ na ningĩ ona thirikari nĩ ĩgũraga nyũmba ĩkahũra ĩgĩkĩgirio thirikari akĩrĩithio thirikari nĩ ithĩtwe na mbeca thirikari ĩngĩnyitana ya county na thirikari ĩno ĩngĩ nene no ĩgũre nyũmba iria ngũrũ handũ ĩkahũra ithatũ kana inya kana ithano ĩgatua stage tondũ gũngĩikara bũrũri ndũngĩrutĩka wĩra ũrauga harĩa Ngara ũtanakinya Nguru Nanak ũtanakinya mũgũnda ũcio wothe nyũmba icio ngũrũ ciothe tũcitaga cia reri na nĩ ndĩranda gũtikana mũgũnda ũcio tũraga ũrĩ wa reri tondũ ndaiguĩte nĩ takwarĩ na kaũndũ atĩ mũgũnda wa Muthurwa reri neane negere Kanjũ na guanga kuria Kanjũ enegero ko kaundu takawuguo na nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka mũgũnda ũcio nĩ tũmũrĩe na no tũgũgĩtuĩria ũhoro wa mane atĩ ũngĩrĩo ũcio nĩ gĩthĩ gĩkarĩka mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari na no nginya ũgateithia mũingĩ wa thirikari na ithuĩ tũtingĩenda gwakwo manyũmba ma gũikara kũu tũngĩenda decongestion ya Nairobi ĩrorererio hau bathi ciothe cia kuma Thika Road Limuru Road na ona mĩena ĩngĩ cirĩgwo hau nĩ tondũ hena kawanja ĩtuĩke stage na kĩrĩa gũkaga Nairobi gatagatĩ biacara ciakĩo kĩatĩa no agĩkora gũcukithĩrio Ngara ĩni gwĩkaga ũguo ũngĩthiĩ ona mabũrũri marĩa mangĩ kũrĩ bathi ciĩtĩkagĩrio bathi ici na capacity nene ta andũ 100 kana 110 kana 70 icio nĩ ciĩtĩkagĩrio kũingĩra Nairobi na nĩ ciĩtĩkagĩrio kũingĩra mataũni koguo tũkari tũtũ nini tũbathi tũtũ nini tũmara tũtũ nini twaita andũ handũ ta Ngara hena bathi cia kũmoya matware thĩinĩ nĩ tondũ bathi ĩyo nene nĩ ta tũtũ tũnini ta 10 koguo ĩgateithĩrĩria kũnina jam mbona kama andũ arĩa maracaria tigiti wa Jubilee wa gĩtĩ kĩa gavana nĩ aingĩ mũno nĩguo nĩ aingĩ we wĩ mwena ũrĩkũ niĩ ndĩ mwena wa Wanjikũ andũ acio othe maracaria gĩtĩ nĩ magĩrĩire kũheo nafasi ya kwĩyendia na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũrerwo tũthure kĩa hinya nĩ tũraigua nĩ marehetwo tũmathure no niĩ ingiuga ũũ Peter Kenneth my friend Sonko mũrata wakwa mũno Bishop Margaret ũrĩa warĩ MP wakwa wa Starehe na no Bishop wakwa mũthĩ Eugene Wamalwa arĩa angĩ othe maheanĩte itanya rĩa ũrĩa ũkarũgama kũhũthĩra tigiti wa Jubilee maheo nafasi kana kanya gagũka kũrĩ ithuĩ tumathikĩrĩrie tuone no iganĩire na namba 2 mũngĩhota kũringa Kidero harĩa mũico-inĩ nĩ tondũ tũkũiganĩra kũrĩ mũndũ tũngĩrehe harĩa tũgacindwo thaa igĩrĩ koguo andũ acio maheo nafasi marĩ kumendie cera ciao na matikahũrwo andũ acio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũcio ũngĩtũma mũhotwo thaa igĩrĩ number 1 na nĩ wonu wakwa mũndũ ũtoĩ siasa cia Nairobi siasa cia Nairobi ikoragwo vitongoji-inĩ kana kũrĩa icagi-inĩ na gũkũiguaga kĩara ta Ngirogo nĩ kũndũ kana thoko-inĩ kũndũ raigua kwĩna andũ 10,000 mũndũ tangĩhota kwĩingĩria kuga gethe kura nĩ no thaithe andũ aitũ mamenye mũndũ wa kwĩyoga thonda moko na thonda akũgeithia na gross kana gekĩra aroka ikĩrĩte maratathi iratũ-inĩ agĩũka na kũu vitongoji-inĩ andũ acio marorwo tondũ matirĩ na interest cia mwananchi na andũ 80% ya Nairobians maikaraga Saramu-inĩ atĩ mũndũ ũgwĩthamba moko na soda nĩ twana maigua na twana mona koguo nĩ no hoe Ngai andũ a Nairobi especially andũ arĩa marathikĩrĩria na rũgeno tũreke mũndũ ũngĩhota kũgiana na nĩ ngeraga mũno nĩ tondũ wa andũ erĩ na nĩ ngũmauga mũndũ ũgwĩtwo Sonko na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Margaret andũ acio ũrĩa maingĩraga na kũrĩa vitongoji-inĩ nĩ mangenagia mũno na no hoya ateti acio othe maroka
tafadhali tutoke kwa ofisi tuingire na kwa mashinani tondu kule itiri guku CBD guku ate guku mikawa-ini ya Nairobi ate new standard lako forget about it kule shikuria vitongojini na mwarega kuingira andu amwe no ciongire makaingira na makauma na kule icio. Haya thengio kiuria kia mwisho bwana Kamangu uri ta muteti guku Nairobi ri nyenda kuria mundu ugu wewe ni mathina mariku hitukagira mathina maria maingi tuhitukagira ni structured way ya siasa cia Nairobi ni ngurani muno. Siasa cia Nairobi kuretwo siasa cia bara na rumena na koguo wathi na siasa cia mbeca wathi hingo ciothe na kuu matura-ini ithu gakora muteti uria ungi guthondekeire njama ya gukuhura kana agagutumira andu agugwitia mbeca wakorwo nduri na mbeca wikorwo nduri na mbeca ndungihota kwiendia thini wa Nairobi na indeed ona bururi uyu koguo mathina mateti ni maingi muno number 2 ni ati uhoro wa amemerekia ta inywe ateti aria upcoming ni makubatara makaheagwo opportunity magokaga ma television-ini magathiaga ma radio-ini na kuria na magatheti-ini nigetha mahote kwendia sera ciao. Mundu angikorwo ndari na opportunity yo muingi ndungikamenya ati kwina alternative. Koguo macio no mathina mamwe maria tukoragwo namo na macio mangi ni ati leadership ire ikuo ndinga consultation way na ungikorwo ni rafinga mundu onaga weta witho yake riu mundu ria wistarehe ni auga nditho yake na ni nditho yake ni ndi murata wake tumite itura rimwe kiria-ini na no kamwenya hetwo ni constitution gaguka gwetha giti na muingi wa starehe niguo gathurana ugengania ni iganire na ni ndaiganire. Wetio mbeca wikaga atia Detio besa jira tondu tutiranye na ngoco ni wanjiko aje besa tondu tutiraga nake naku na ni mawiro maria ndutaga ndimwiraga riu kawira gaka ndindagari gatitota kuruta besa tukona twakaja besa tumeraga metia andu acio mariti-ini ni tondu niyo makire na besa na makiheo mari ni ndimeraga tafadhali besa cio kamuri no kura mwenya mutiraga atia tondu ngikigiria andu mari na ningiri njogu ndegethikagwo na migongo yao koguo no nginya ona andu acio mambe magikamaka muhanini nigetha no tukimahe retire magithie matigaga thumu kanini na guku thutha. Thank you muno. Thank you. Asante sana. Thank you muno. Simon Kamangu kuma Starehe Nairobi. Thank you muno. Ati ndithikagwo na mugongo wayo. Njogu ndingithikwo na mugongo wayo. Tutingitikira njogu ithikwo na mugongo wayo. Mburu wa Wanjoko tuinire na thutha ucio Njoroge wa Githĩnji mekorwo na Kago wa Mukuha ni murimi kuma kuria mwena wa Githunguri direct ni uhoro wigie urimi wa ng'ombe sheria. Tucokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ndigĩte ndĩ o gũkũ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca.